Riboti iyo iratemanirio mbunge-ini ya Nyeri ni muikariri giti wa kamiti yo Richard Kamuhia na yonanitie ati ndawa cia makiria milioni 15 iria mathibitari-ini 31 ni ihitukitie mahinda ma kuhuthika na itiagiriire kuheo muingi. Kamiti iyo yendekithitie ndawa icio ithukangio niguo itikahuthirwo ni muingi. No ona kuri uguo kamiti iyo nirenda thirikari icokie ciuria cia niki giatumire magure ndawa cikiritie mahinda. Thibitari citu cina ndawa worth 15 million expired na hidio ndawa cira expire ithuĩ enye ni tũrarĩa tutirĩ na ndawa. Tukauga andũ acio angikorwo mekuo wĩra-inĩ na nĩ mamoneke yarĩ mistake ya mũndũ ũraruta wĩra, mũndũ ũcio agĩkorwo agĩtwarwo igoti-inĩ nyitwo nĩ ACC nĩgetha ũndũ ũyũ ndũgatuĩka wa gũcokera. No agĩtarĩria gavana Mutahi Kahiga augĩte atĩ ndawa icio ciagũrĩtwo tene na atĩ me mĩbango-inĩ ya gũcieheria ũrĩa watho ugĩte. Ti ndawa tũragũrire ira kana iyo, ti ndawa ciagũrĩtwo nginya nĩ thibitari nĩ thirikari ya mũtigaire Gachagua, nĩ ndawa ciaheanĩtwo nĩ ciaikũrũkĩte kuma o national government. No thengia wa ũgũri wa ndawa icio, riboti iyo ikuonania atĩ thirikari ya kaunti yatũmĩrire tu mũigana wa ciringi bilioni 1.3 harĩ ũthii wa na mbere, na no gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana harĩ mbeca ciothe cia kaunti. No ho makĩendekithia mbeca itumagwo gwĩ kaunti tene nĩguo kũhotithia thirikari gũcihũthĩra. Uga mbeca citũ tutiahotire gũtũmĩra nĩ ũndũ itiarĩricirwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, na rĩu nginya thaa ici nĩ mweri wa gatatũ na kaunti itirĩ ona mbeca rĩ, mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũgagĩkorwo tũkĩona mbia cia gũtũmĩra kana tũgakorwo tũkĩ oversight kĩ. Riboti ĩno oho yonanĩtie atĩ makiria ma ciringi milioni 7 nĩ irĩhĩtwo kũrĩ kambuni ya gũtambia thitima KPLC, no matawa matirĩ mekĩrwo. Mitaratara wa gũtheria maĩ watitie mwena wa Tetu onaguo ndũrutĩirwo wĩra kũringana na riboti ĩyo, ona thengia ya makiria ma ciringi milioni 4 kũrĩhwo kũrĩ mwene kandarathi. Tũgĩtigĩte maratathi ma ũrĩa contractor ciĩkĩte kana nĩ kũrega ndegire wĩra, na up to now tutimata any document tunengeretwo. Ni twauga wakorwo tikunengero within 14 days ni tugita andũ a EACC na andũ a DCI moke ma investigate na kũhe mũndũ mahĩtia atũra igoti-inĩ. Kamiti ĩno rĩu yugĩte ĩrenda ciũria ciothe cicokio na ihenya o ũrĩa kwahoteka na kwaga o ũguo ũthuthuria wambĩkwo. Muingi ũgweterera macokia ma ciũria iria riboti ĩno ĩrarutire kũrĩ mbunge ya Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.